hapa waliua 3. Murang'a nikaenda kuzika yule ambaye alishutiwa tukiona Boniface Mwangi. Na hapo ndio nilisema, nikauliza rais wangu, can you listen to yourself? Utasemaje askari apige risasi vijana mguu? Vijana oye! Si nyinyi ndio mlimchagua rais? Sasa ndiye hiyo amerudi amesema mpigwe risasi mguu. Hiyo ni uongozi kweli? Ati sitakiwi niseme hivyo. Siku ile hapa kulikuwa na maandamano na kukachomeka. Mimi sikuwa Naivasha hii. Na nilikaa mbali makusudi kwa sababu nilijua ananitafuta. Wale tulisema Gachagua atifukuzwe, sisi anatuwinda kama swara. Na kwa sababu ya 25 nilisikia walijaribu kutafuta simu yangu. Ati nilikuwa wapi, nilitua wapi. Nilipotumiwa summon na DCI, nikaambia wakili aijibu. Akajibu akasema ile mashtaka nimestakiwa naye haiko kwa constitution. Wakabadilisha, wakatuma ingine. Pia wakili akasema kama kuna kitu mnafikiria Mheshimiwa Jane Kihara anajua ambaye ilifanyika hapa, tukutane kotini. Sasa askari 30 na zaidi na mangali 9 mama moja. Na niwaambie vijana, this government does not mean well for you. Huyu mama amemsaidia aingie katika serikali ambaye tuko naye siku ya leo. Huyu mama ndiye alisimama na Rigathi Gachagua pale katika bunge letu. Lakini Kasongo ameamua atahangaisha watu fulani na ni sisi ambao tunahangaishwa. Mheshimiwa Jane akasema ya kwamba hao hawakuwa watu wa Naivasha. Siku ya leo anaambiwa ya kwamba atavurugwa hadi ajue. Tunataka kumwambia wewe Kasongo, wewe Ruto, wewe mwizi, one time president, Gachagua ulileta. Wacha kuhangaisha bibi wa? Wacha kuhangaisha bibi ya? Huyu anakula kila kitu kwa meza. Wakati atamaliza hutajua akiondoka. Alikuweko wakati wa Moi akakula akaondoka. Akakuja wakati wa Kibaki akakula. Akakuja wakati wa Uhuru akakula. Hata hii atakula. Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ hingũrĩte thitĩnji njerũ ya ngari cia ũkui wa mũingĩ ĩrĩa ĩrakagwo taũni-inĩ ya Banana nĩguo kwaramia na kwagĩrithia mĩhang'o thitĩnji-inĩ ĩno. Thitĩnji ĩno ĩrahingũrirwo nĩ gavana Kimani Wamatangi na ĩrĩ na ũhoti wa gũkua ngari 300 na ĩratanywo kũhũthĩka nĩ makĩria ma sacco 10 iria iheanaga motungata ma ũkui gũthiĩ icigo-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu na Nairobi. Thitĩnji ĩno ĩrĩ na ibanda cia kĩrĩu iria ikuheo onjoria nini arĩa marutagĩra wĩra thitĩnji-inĩ ĩno ĩtanambĩrĩria gwakwo. No twaruta ngari barabara gũkũ, maũndũ mangĩ merĩ matigaire. Wa mbere nĩ ũhoro wa matawa maya me haha thutha, ta ũyũ wa Mulika Mwizi na maya mangĩ me haha nĩ tũgwĩkĩra matawa mega ma solar nĩgetha stage ĩno ĩgakorwo ũtukũ nĩ ya 24 hours. Tũhamwe andũ aitũ, tũcoke twarĩkia ũguo tũroigire onake mũthii ũrĩa ũrĩũka kũingĩra ngari haha, kũngĩkorwo nĩ kũroira kana gũkorwo nĩ hwaĩ-inĩ kana nĩ ũkuĩte mĩrigo, nĩ tũgũthondeka irũgamo 3 iria ciĩtagwo standi, atĩ gũkũngiura no wĩwe mbura kana wĩna kamũrigo wĩigĩrĩre hau na weterere ngari ĩrĩa ĩragũkua. Koguo tũtirĩkĩtie, nĩ tũgwĩkĩra standi 3 harĩa andũ marĩũkaga makeyũa. Tũtũ tũtuka na nĩguo nderire Mheshimiwa Boxer, tũkũheanwo na ũigĩrĩrĩki kũringana na mũndũ ũrĩa ũkoretwo haha mũhũri wa biacara na karĩa gatigara, tũkandĩkithia arĩa marenda kũheo na tũgeka ũguo mũthenya barigici na tũke na baroti nĩgetha wona twekĩra waikia guoko waruta ĩrĩa waruta ĩyo nĩyo nduka ĩrĩa wagwĩra. Tũhamwe andũ aitũ. Ina capacity ya kuhold more than 15 SACCOs na ina space ingine hata sacco wengine wakija
wale wanyabiashara wetu wa Kiambu wale wangetaka kuanza biashara ya matatu, kuna space tutawapea, lakini kuna ile mpangilio ya kupea mtu nafasi ya hii kiwanja. Hizi duka hata mkiona ikiitwa Modern Kiosk ati ni kidogo, hii ni duka unaweza weka biashara hata ya milioni, kwa sababu hiyo space vile tumeweka tuwebe na Nairobi, tumefanya benchmarking, hiyo space is enough to do any business. Ule mtu atapata nafasi kupata atafanya. Na governor vile amesema tutaongeza zingine pande ile ya shule ya Karori, tupandishe all the way to hospital. Tunataka kujenga juu ya almost more than 500 shops. Tugithina mbere ngwataniro ya gutetera onjoria thiini wa ruhonge rwa wendia wa nyumba na migunda RESA ni tafanite mucemanio wa oro mwaka na gwika mogaruruku hari utongoria wa kiama giki na kuria Dr. Crispus Wachira kuma kambuni-ini ya Almond Estate athuretwo ta muikariri gite mweru akiaria na andiki ya mohoro thutha wa mucemanio wa oro mwaka wa gikundi giki. Wachira ni eranire guthie na mbere kwandikithia amemba aingi na gutigirira kambuni cia migunda ni iraruta wira na njira iri na wĩigĩrĩrĩki hatari gutunya muingi thithino yao. Gĩtũmi kĩa association ĩno gũkorwo kuo nigetha kuhe kĩrĩa gĩtagwo confidence na uhakikisho ati kĩrĩa gĩothe ũngĩigithia thĩinĩ wa real estate, kana nĩ kũgũra mũgũnda, kana nĩ kũgũra ploti, kana nĩ kũgũra nyũmba, ũkĩigithia kũgerera kambuni ici iria ciothe ni members association ndũrĩ na nganja. Ofisi cierĩ ĩno yoima na ĩno yoka mena mission yo imwe tu ya kurehe aigithia othe a mĩgũnda kĩndũ kĩmwe na kũgitĩra aigithia a mĩgũnda matikaiyo na arĩa maragũra matikaiyo, tondũ nĩ kũrĩ twamenyire atĩ ona aigithia a mĩgũnda na maiyagwo magatunywo. Tuna wakiri aitũ arĩa mathiaga gũtetera kĩhoto kĩa ithuĩ association na twakĩũria members a public ukumagia mahinda maya miaka ĩrĩ yarĩ miaka ya structuring, rĩu nĩ twakorwo twĩ well grounded kwagĩa officials yake. Na ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ no twende ũrugarĩ ũcio thiĩ na mbere na andũ othe arĩa makoragwo thĩinĩ wa real estate metĩkĩre kũjoin association ĩno, tondũ rĩu ngwĩciria andũ nĩ mona ti ya mũndũ, nĩ association ĩna wĩyathi, nĩ association ĩreka ũtongoria ũngĩ ũrute wĩra, koguo riu andu othe no mahote kumiona. Uria wari gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza ni arugũrĩtie kiama gĩaka kĩerũ kia Umoja na Maendeleo Party kiria augite ni gĩgũthingatithia icunjĩ cia gatiba cia ũrũmwe na kũgitĩra ihoto cia andũ othe. Kawira augite gũtirĩ na mweke wa mũthutũkanio kiama-inĩ gĩake. Gũkĩrĩ ũguo, Kawira ni okĩrĩire arĩa augite ni athagania a kũhagũrwo gwake, akĩgweta gavana wa ihinda rĩrĩ Isaac Mutuma na kũmũbangira njama ya kũmũhagũra rĩrĩa arĩ mũnini wake. Kawira rĩu orĩtie aikari a Meru maingĩre kiama-inĩ gĩake. UMP tutasimamisha, tutapea tikiti zetu kwa all the positions ambazo zimetangazwa ama zitatangazwa na IEBC. Si sawa hivyo? All positions. Na ya kwanza ni ya mbele. Tunaenda huko. Tunataka kusimama na haki kwa wanyonge. Haki kwa kila mmoja wetu. Hakuna haki ilitendeka Meru. We are unstoppable. Na tuogopi mtu yoyote. Tunatangaza mpaka Ikulu. Haki ya Mumeru iheshimiwe. We want respect. We live in a country ambayo iko na constitution. Hatuishi katika dunia ya kupiga masimu na kusema huyo mama ondolewe kwa kiti. Tunataka haki yetu kama Wameru. Wangapi wanataka haki kama Wameru? Msinipige tear gas. Maana mashinani sasa nitaingia. Niko na vehicle ya kunipeleka mashinani. Walikuwa wanaogopa mashinani, sasa watapata mashinani yenyewe. Hata kama kusikiza ground ni mzuri, sisi tunataka kutazama. Tunataka kuona.
Kuona ni bora kuliko kusikiza. Tunataka kuona barabara zikitengenezwa. Tunataka kuona maji ikifika kwetu manyumbani. Tunataka kuona watoto wetu wakisoma. Tunataka kuona mkulima akiongezewa pesa mfukoni. Tunataka kuona maziwa yetu ikipanda bei. Jigia kuhuranira ihoto cia umundo kia bunge la wananchi ni kianiriire kunyita mbaru riendekithia ria kugia na miario ya kibururi ni rirakuruhania a Kenya kuma marika mothe niguo gwetha kihonia kia mateta maria makoretwo macungiriirie ndugamano gatagati ka muingi wa bururi na thirikari. Makiaria hindi ya giikaro na andiki ya mohoro, gikundi giki ni kiendekithitie miario no ikuruhanie ginya ikundi cia kuhuranira ihoto cia umundo, arugamiriri a mwena wa thirikari undu mwena mbeu njithi kuma ituritiganite akiuga ihinda ni kinyu a Kenya kuiga ugitiri na thayu wa bururi mbere ya fatongi wothe. The security sectors dealing with investigation in our country. Anzia na maneno wa Georgia MP ambaye alifanya kitu inaitwa self abduction. Tumeona uchunguzi imefanywa kabambe mpaka koti imetoa warrant of arrest kuhusu mbunge ambaye alijiabductia, alijifungia peke yake kusema amefungiwa. Sisi kama bunge la wananchi tumesema ya kwamba ni kazi mzuri kwa wale wamefanya uchunguzi na ikapatikana kweli Bwana George Kiomburi alijiteka nyara yeye mwenyewe. Na sisi kama bunge la wananchi tunaomba parliament iweze kusimamisha Bwana George Kiomburi for 1 year, investigation ikiendelea, kwa sababu members wa bunge la wananchi tulileta petition yetu katika parliament na ombi yetu ilikuwa ni uchunguzi ifanywe. Ikipatikana George Kiomburi aweze kusimamishwa kwa msara na attend parliament yetu ya Kenya. Vile vile tumeona kotini imefanya uchunguzi na wanaochunguzi wakapata huyu jamaa hako na hatia. Tunaomba parliament, tunampea parliament siku 3 waweze kutoa msimamo ya kusimamisha mbunge George Kiomburi wa Juja kuingia parliament yetu, ndio serve as an example to the entire nation. Ndio mbunge yoyote asidhubutu kujiteka nyara kuleta maneno ya kukosa usalama kwa nchi yetu. Mingi mesemekana na viongozi wetu. Ya mwisho tungependa kuongea maneno ya dialogue ambaye tumesikia imetajwa na ndugu yetu Raila Amolo Odinga. Sisi kama wanabunge la wananchi tuko pamoja na maneno ya dialogue. Ile tunaomba ni moja, kama ni dialogue watu wote wahusishwe. Members wa bunge la wananchi, wale wa kanisa, wale vijana wanalea, wale watu wote, wale wazee, wale kila mtu wawekwe pamoja katika hii dialogue. Ndio Wakenya wasungumuse, tujue mvua imetuanza kunyesha wapi na itaishia lini. Kwa hayo machache, sisi kama bunge la wananchi tunashikana na kotini kutoa habari kuhusu Kiomburi, tunashikana na ndugu yetu ya Raila kuleta maneno ya dialogue. Na tunaomba nchi ikuwe na amani na uchunguzi iendelee. Bunge la wananchi, bunge la wananchi. Kwa hayo machache tunaomba habari. Thirikari nene ni iranire kunyitanira na thirikari cia kaunti kugacirithia mihango ya ugendi guku bururi-ini muoroto-ini wa kugacirithia kana kuguciriria agendi a guku bururi-ini hamwe na nanja wa bururi. Uhoro uyu heanitwo ni Minister wa ugendi wa bururi Rebecca Miano mwena wa Rapid Camp kuria kuratafanio kihitahitano kia mathako ma kuhura gataru muiko ma gitaru kia Africa rũĩ-inĩ rwa Sagana. Mwandĩki wa Boi wa Mwangi na riboti ĩno. Rũĩ-inĩ rwa Thagana mwena wa Rapid Camp nĩkuo mathako ma kũhũra gatarũ mũiko matabanĩirio.
Mathako maya marehete hamwe athaki kuma mabũrũri 11 ma gĩtarũ kĩa Afrika, ũndũ ũrĩa no njĩra ya kũgacĩrithia ũgendi. Minister wa ũgendi bũrũri-inĩ Rebecca Miano agĩkinyia. My call to the counties is that we forge partnerships. We work together with the national government and each other. Every county is well endowed with products that can promote tourism. I also want to assure you and to assure the county governments that my ministry will be there to cooperate and to partner so that together we can promote tourism in the counties, not only for domestic tourists, but for international tourists. Gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata ũrĩa nake wĩkinyĩtie mathako-inĩ maya akiuga thirikari ya kaunti ĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkũrana na gũkũria icigĩrĩra cia ũgendi kaunti-inĩ ĩno. We are happy that if more tourists come to this area, it will uplift the local economy so that we develop and we get foreign exchange and also create employment for our people. Mathako maya maigĩrĩte nduku ya kana kũrĩa o timu ĩrerutanĩria ĩkĩenda gũkarirũkia bendera ya ũhotani. Vizuri to market Murang'a kama eneo la kiutalii, kwani kuna mambo mengi sana ambayo yanaweza saidia wananchi wa Murang'a watalii wakija. Watu wengi hawako wanafikiria kuna facility kama hii, na hivi sasa watu wametoka jumuiya ya mashariki ya Afrika kuja kutembea pa Murang'a. Wakiigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Atongoria mwahũ-inĩ wa ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩ mokĩrĩire speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula makiuga akoretwo agĩkuruhania Gachagua na ũkabira nĩ ũndũ wa gũtetera gĩcigo kĩa Mount Kenya. Matongoretio nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Gĩcũgũ Njogu Barua maugĩte Gachagua akoretwo agĩũkĩrĩrwo kumana na gũtetera gĩcigo kĩa Mount Kenya na kũruta mahĩtia thirikari. Oho nĩ ugĩte speaker Moses Wetangula nĩwe ũracogera ũkabira mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ. Ũguo nake nĩguo Ngai akoragwa. Ngai atũbete mande agatũrwo muthuri kana mutumia ona kungithia ta ndungicoka keri goto amerogoro ama matigatu abduct nekyo ndira twera murigo Wetangula, the speaker of the National Assembly, and listen to me, ndugete Gachagua etagwa tribalist sawa na kwano kwenda kumeta tribalist tie ndukamwitire Mbusia uka ugwito Gĩcũgũ mwita tribalist tutikirie one okendo kobana ate ni boroma tumuri bomoka Letwara Wetangula, please my friend. Nego ukode medani murui. Kuja hapa uite Gachagua tribalist hapo Gĩcũgũ. Tutakupatia msomo kidogo. Sawa sawa? No tukadiage tuwetagire Gachagua tribalist Uganda. Sawa sawa? Tufanye namba hiyo. Number 2. No vitu tengemera na tweme. Sawa sawa? No giatu ebange kitariri. Janda lugametra kya Jubilee. Maugande na ngoma. Sawa? No ngeso dio mundi jana ngoma. To mutege mamundo gete na obeite cio cia bunge. Nike turanye diriko mundi. Letura gugu ona kwanto kugira president wa kuma kungi. Tumetona MP, senator, MP na ngavana make kingi. Ni tukapata ku negotiate. Tudikiria ground. Tuwe na share itu. Hiki tu ni ya share. Gachagua kwa amepanda unako. Sawa? Riboti ĩyo nĩyo yatwĩkĩra gaturumo mohoro maitũ mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ. Tũgacokia ngatho nĩ ũnyitanĩri waku, tũgagĩkwendithĩria wĩroreri mwega wa tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũteithanagia na Nyambura wa Mũca, mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Gĩa na mũthenya mũhoreru. TV.
mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩ niĩ ndarĩ mũrwaru, tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. O mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na oho ĩgacokerwo